Oh yes, tuthie na mbere na ndereti ndakorwo ndakundaga thubu ka nguku ya kienyeji kahariirio wega muno. Twina Dr. Badilisha ona egire ndwareherwo kindu hau. Niguo ni wageithio muno ni riri Zack Maina akiwa Juja. Arenda kumenya kawathire ku icio ni tukwaria tukirekereria. Badilisha wathire ku maundu ni megi utongoria kuria Nyandarua ureririkana kiu kia Zack. Ucio ngene mundu urauga etagwo Anne Muraya weruteri waku maundu ni mandu andu ni makenaga kuria Nyandarua niguo Anne Muraya andika haha niguo aranjira ndakona Christine we kuria Nyahururu Muhia mundu atwa Muhia na ndigũcia nĩ Muhia wa Maina wa Inooro FM na rogo daktari, you know you are discussing manifestation of a problem kind of problems. What is the problem kind of problems? Let us be simplistic. Thina niki na by the way Badilisha niki gitomaga thukuru cia public ni cio ciĩkaga mĩtugo ĩno gũkĩra cia private. Kamau ndakwĩra thĩna ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo naguo ihinda inene na thĩna ũyũ umanĩte na ũrĩa tũkoretwo tũkĩhandwo maũndũ ũgakora ciana nĩ ciathoma wega, ciana cia mũndũ wa kawaida mũthĩni kahetũka wega muno na ndaiyĩte kĩgeranio no ndarĩ handũ egũthiĩ. Ũgakorwo ũngĩ nake ndanathoma wega ahũthĩra njĩra ingĩ cia shortcut no nĩwe watuĩka mũndũ successful. Ũguo gĩthomo line up yake ĩgatuĩka destabilized tondũ promotions kana advancement itiratwarana na ũrĩa ability cia andũ irĩ. Rĩu maũndũ mau rĩrĩa maingĩra thĩinĩ wa system rĩu kila mũndũ ageragia kũhuria na gwake na maũndũ magathi mathũkĩte muno. Ndakwĩra thĩna ũyũ nĩ tũkoretwo naguo ihinda inene muno na nĩ kwaga kũruta maũndũ akwagĩrĩria. Ta rĩu he nyamũ ciĩtagwo life skills Kamau nĩ ikoragwo cineanĩtwo ithomithio no life skills arimũ monaga na ti kwenda kwao handũ hatinde gĩte time na gũthomithia life skills kaba thomithie mathabu mahĩtũke tondũ mathabu mahĩtũkwo nĩguo agatuĩka recognized no angĩthomithia ciana ciake life skills na ciagĩre muno gũtirĩ mũndũ ũkũmũrecognize. Kĩndũ ta physical education ugakoraga mwarimu nĩ aratiga gũthomithia physical education athomithie gĩthũngũ ciana ihĩtũke tondũ ciahĩtũka gĩthũngũ nĩ akarecognize no acithomithia physical education ona ciagĩre atĩ ndakaricognize. Haya ũkĩaria ũhoro wa physical education wa mwanake anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ arimũ amwe matindaga makĩra ciana we ũkagĩa tondũ mwana ũcio atũraga physical education. Yani mwarimu ũragaga mwana ngoro atĩ we ndũkahĩtũka ũtũraga na kũu physical education. Ketuthie ko blame mwarimu ucio wika arakĩũraga mwana ngoro nĩ mahĩtia muno gwĩka ũguo nĩ mahĩtia muno no ndĩrakũra ithuothe system yothe ndĩra encourage ciana icio itekaga wega kĩrathi. Tũtirĩ program tuonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩgĩthondekwo nĩ ũndũ wa ciana iria itekaga wega kĩrathi tũkona marĩ ũndũ wa mathondekeirwo ũngĩtũma onao matuĩke motivated na maseto na mekũu cukuru makaiguaga he harĩa hamagĩrĩire. Haya Badilisha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ etagwo Samuel Jage kuma Mombasa. Samuel Jage arauga gũcokia kĩboko nĩ old thinking nĩ ũtene. Mwarimu ũrĩa wĩkuo rĩu ti ũcio wa tene rĩu nĩ mwarimu wa kĩrĩu mwarimu wĩ Facebook wĩ Instagram wĩ na Telegram nĩ mwarimu digital. Koguo mwarimu ũcio ndarabata gũtinda akĩũrũra na kĩboko kĩa tohoragwo na kiriko muti wa mutamayo corporal punishment to kĩboko. Yes nĩ agĩrĩirwo understand uguo tondũ tukiuga ũhoro wa corporal punishment tutinauga ũhoro wa kũhũthĩra a stick. He methods ingĩtũma ati ona mwana akamenya akĩra mĩhaka ĩno harĩ ũndũ gwĩka atĩa harĩ ũndũ ũtegũka wega. Ũguo tokuga atĩ no nginya ũrũre na kĩboko. He maũndũ mangĩkĩrwo na mangĩkĩrĩtwo kĩboko gĩkĩeherio nigetha tumenye atĩ mwana akamenya atĩrĩrĩ rĩu ndirĩhũragwo no ningĩ ndehia this and this will happen. Thank you. He mũndũ etagwo Eunice Gethuku ena ũndũ wa bata aroiga arauga arutwo maracina irathi maticinaga irathi macinaga ndomu macinaga kũrĩa makomaga no ti kũrĩa marathomera. Koguo thukuru cia dormitory nĩcio ciagĩrĩirwo kũninwo ciana iticinaga kĩrathi cinaga dormitory. Na nĩkĩo ũiguire ndakwĩra Kamau ũhoro wa boarding school nĩ ũkwenda warĩrĩrio na njĩra nene muno. Nĩ njega muno tondũ nĩ tũciendete na nĩ iteithagia ciana iria irenda gũthoma ithome wega no tũtikwenda kũforce ciana cikare thĩinĩ wa boarding. No nginya tũgĩe na plan arĩa matekwenda gũikara boarding tondũ acio nĩ macinaga ndomu
rĩngĩ nĩgetha inuke rĩu nona we wikara cina andũ nĩgetha inuke akinuka na nginyara matauma na thĩna gũikara kĩ he mũndũ watwĩra haha we nĩ product wa technical high school no oĩ mawĩra maingĩ arawish na arĩ korwo technical high schools no icoke Kamau nĩguo ngwĩrire twaga gũcokia practical subjects ona tũtau ũguo thirikari ĩraheana sijui 12 billion kĩ no twarega gũcokia practical subjects thĩinĩ wa secondary schools na yũke narua mũno ithuĩ tũrenda mũndũ mwana kauma form 4 akonda anahetũka agatuĩka mechanic agatuĩka plumber agatuĩka tũndũ tũngĩ skills iria mangĩka na moko mao mangĩhota to mũndũ ũcio nĩona ena hope ya gũthondeka mũtũrĩre wake na gũthiĩ na mbere no twa emphasize tutire tũgĩitĩrĩra mbia cukuru nĩ ũndũ wa mabuku nĩgetha andũ manyite na tũtiramenya ũrĩa mageka na icio tũtirateithia na ũndũ ũroiga Badilisha nĩ ũracira he mũndũ ũretekania nawe ũhoro wĩgiĩ igeranio we should have continuous exams at the school level and the final national exam only kigiria gĩkorwo gĩ kĩmwe kĩa mũico ũrauge discipline teachers and parents magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe you're right kwĩ njĩra nyingĩ cia kũherithia ciana koguo kĩboko tikio anja ningĩ arimũ angĩ matirĩ kĩheo kĩa warimũ koguo no mahũthĩre kĩboko ũru ũyũ nĩ ndegwa kuma Gatanga ona arimũ aingĩ athiaga kũu tu nĩ ũndũ wa mũcara no ndarĩ na rĩtana rĩu rĩa gũthomithia mwana no Kamau ndakwĩra tũngĩoya maũndũ ũrĩa magĩrĩire ona hatingĩkinya stage ya mwana kũhũrwo kana gũtuĩka disciplined twaĩkwo mwana ũcio nĩ tũramenya nĩwe mũteng'eri biũrĩ na nĩheo nafasi ya gũteng'era rĩ ucio tarahota gĩthomo nake nĩ twamũrehera injini anjia kuohora anjia kuohora akĩohaga rĩ nĩ twarehe maũndũ marĩa ciana icio irahota ona tũtingĩkinya hĩndĩ ya kĩboko no kĩboko gĩũkaga tondũ harĩ mwena tũramũtindĩka mũno na ndarahota Thegio he mũndũ etagwo Karumande Kirinyaga County stronghold ya Inooro biũ arauga can we introduce career masters thĩinĩ wa cukuru andũ arĩa mateithagiria kũmenya mwana ũcio mwana ũcio na kĩheo kĩna mwana ũcio na magateithia kũmold kana gwaka mwana ũcio ũndũ ũcio ti mwega ũndũ ũcio nĩ twarĩtie mũno Kamau especially if you educationist na no twende ũndũ ũcio woyo na woyo na ihenya tondũ rĩu no na cukuru no kũhe irahĩa tau pole sana cukuru ĩrĩa itũ njega mũno thĩinĩ wa Nyandarua igwe ndĩraigua nĩ raheire na ningĩ ningĩ tuge he kaũndũ kangĩ Kamau careless talk he mũndũ ũrarĩtie ũhoro wa atĩ uniform atĩ tuĩke ĩmwe thĩinĩ wa Kenya na kaũndũ kau nĩ gatũmire kũgĩe na spontaneous reaction harĩ ciana mathukuru mamwe wa meta careless talk nĩ kĩ kũrĩa kũngĩ gũkĩrĩ ũguo Tanzania ũngĩthiĩ uniform nĩ ĩmwe Ghana ũngĩthiĩ uniform nĩ ĩmwe yoka Kenya tuĩka careless talk nĩ rĩrĩ ũndũ wothe ũkĩario rĩ as a police wagĩrĩirwo gũtestwo kwanja no ndũkaumĩra kĩũndũ gĩaku na kũu ũkĩorehe tarĩ police waingĩria na ndĩtestĩtwo Tanzania ĩkorwo nĩ yatestĩtwo na magetĩkĩra rĩ so be it na rĩu ũmenye Kenya nĩ tũrĩ thĩna mũno wa kĩndũ gĩtagwo public participation tarĩu magavana maingĩ public participation ĩrĩa marekana gũkũ icagi-inĩ Kamau ũrakora he kaũndũ arenda kahetũkio ĩtondũ nĩguo katiba yugĩte andũ magetwo makaheo mũndũ magana maigana matano magoka magacamania handũ gwatuĩka atĩ ĩyo nĩ public yoka kũhetũkio ũkakĩrigwo akorwo nĩ ũndũ wa gĩthomo rĩ andũ arĩa professionals matinandĩkĩrwo marũa nĩ tũgoka kwarĩrĩria ũndũ mũna mũgoka mandagĩtarĩ matinandĩkĩrwo no nĩ andũ moywo arĩa vulnerable nĩ ũndũ wa kwaga mũhuko moka maigwo handũ hamwe atĩ nĩ public participation rĩu nona katiba ĩho nĩ yugĩte public participation nĩ njega no ĩka misuse aya kĩangoria kĩa Samori Kimani ndagĩtarĩ nĩ wa gwitũ itũra rĩa Munyeki cukuru witũ wa Munyeki primary nĩguo kũretwo na mawaganu ma boys kwaganĩra boys iria ingĩ nĩguo sodomy kũgĩkwo atĩa hihi Kamau ũcio nĩ thĩna mũnene mũno na nĩ mohoro ũcio nĩ ũhoro wa ma na ũndũ ũcio ũronania atĩrĩrĩ Kamau Kenya ketwambe tũtige gũtwara blame he mwana ithuĩ ta andũ agima ta society ya Kenya rĩ nĩ atĩa tũreka maũndũ mau marekirwo Munyeki rĩ marekwo Kenya ngima na warorwo na andũ acio gũtirĩ kinya maroerwo ũgakorwo na mbara tarũ ici tarũ hĩndĩ ĩno tũrarĩ hĩndĩ ya siasa o ciana ici ingĩ cia form 4 nĩcio irahũthagĩrwo nĩ ateti kũhũra andũ nakũ rĩu ciacoka cukuru cirĩ na attitude ĩrĩa yamba ũguo ithuĩ ta andũ agima adult society no nginya twambe tũcenjie na njĩra nene tondũ twĩke atĩa na njoke njuge ũhoro ũcio wa Munyeki andũ a Nyandarua nao ndĩmere tafadhali
maundu mamwe ta mamwe ndirona me social media ni idariri maiti ona kondo ekuona ti mwega ukathondekwo maiti utinda makianika muno ningi ukianika muno taru he maundu maratinda makiandikwo ati ti andu amunyeki ningi ni maraheirwo thuruari na ti uru gugiteithia ciana ne no publicity ni uturona ti wega ku publicize maundu maria matari mega to maigagira nginya kuri andu aria matangikire makiona tari undu mwega ti andu amunyeki ni maraheirwo thuruari tiguo ndirona social media ini na gukiheo thuruari ti kuru no riu no nginya wandike ngatheti-ini ati no heo thuruari kama riu hau niho turona ati he no kuheo na guteithiririo iyo ni sawa na no ri urekire uguo ku empower boys yako ni empowering sawa tutirarega no uhoro wa guka social media ni kumeanika uguo hau ti hega uguo horo badilisha uguo horo tondu nda kuthie nginya kogero njuge atiriri andu anya Nyandarua ni ngatho ni tondu ndaigua ngi ni maranjuria nduraga ku nie ndi okuo na tondu ni makiugire thie ngakirime ndi okuo ngirima na ngika maundu maria mangi no nyende kuga Nyandarua twina thina na ni ndreciria thirikari ya Nyandarua ni rathikiriria na thina uria wiku ni ati waru ciothe cia Nyandarua ni iraheire na cirahire ni ndwa heho ira nene ikuo arimi ni marerutaniirie makagura makahanda uguo gavana na cabinet yake mamenyerere ati twaga magaguteithiriria arimi tutikona mbegu nginye cia gucokia uguo ni wega meharirio meguteithia arimu na pending bills ciekuo nyingi metekire kuri handu ni tondu ciana ni gucoka university September na no igwa waru ni iraheire magikia kuriha pending bills ni tuko twina thina muno na metane conference ya investors na ti investors kuma murimu investors akume kwa Nyandarua aria marimaga makamaga mendagia duka thoko twambe tucamanie nigetha tumenye ura mundu wa Nyandarua guteithika. Thank you Badilisha. Ni uri katwari ingi makiria wacoka Nyandarua mageithie muno ambe horere oro hau ni wakigwa pending bills irehwo na kugena mucamanio wa investors na tia kugira nja local investors ndenda kuguthuka emwe kwa emwe